ikinya nyuma nario tutanarekereria ni ndakondoria ciuria tondu ngiuma na thuri ri njamba cia ruriri ndakimuria uhoro wigie depression to nio turakiaririria nawe mari ta thuri ri na ni makingiranaga na thuri itumiria marona citumaga athuri maigire into depression na kenge kuheanja nigetha twambiriria sorry marauga wagi wa mbeca ni utumaga mathie into depression kwaga thayo micini orona kuo mauga atumia both of them o mundu ni agweta mutumia akiuga mutumia no ni macungagiriria guko into depression na madaco madaco na mwathuri ingire na maita maria maingi matiaragia no ni makiaragia na ni maria na nigetha tuteithiririe athuri ikerekaine riri karibu sana muthoni hari uhoro cio maundu macio mothe makorwo maria ni mama tondu kwanje riu uhoro wa relationships kana ihiko kwina thina muingi muno na partners ugakora andu matiraerewana na ngwajia njuge uhoro wigie meikarire kana uria maisha macenjetie na expectations kana matanya ma o mundu na spouse wake ni macenjetie agakorwo ringi wina spouse ura expect yuko ni ureka maundu maingi gukira nginya maundu mari ungihota gwika agakorwo ni mbeca ciaku ringi itiraigana no kwarenda maisha maiga iguru ugakora riu ni aragwikirira pressure ndwikaga ugakora riu athuri ni makinya hindi maraigwa they are not enough kana matiaka ku provide kana matiahota kuiga family ciao na atumia ao na ciana ciao uria mangenda kumaiga ngetekania nao ati issue ya family kana spouses ni irarehe muno kana ni iracungiriria maundu megie depression uhoro wigie madaco that is a different thing tondu thina wa gukorwo ati mundu ndarahota gukorwo akiperform ucio ni uhoro munene muno tondu ni ucungagio ni maundu maingi health issues ta chronic illnesses kana mirimu iria miingi ni cungagiriria kurehe mirimu iria ya kahinda karaya iria ikagwo management ndihonagwo no ni gukorwo hindi ciothe ukimanagewo ni cungagiriria muno maundu macio ma gukorwo ati kiga kana mundu ndarahota perform wega he spouse kana in bed turi mundu mwega na undu ungi ni ucio wa kwaga mbeca njigua makiuga ati na gukumtani ati mundurume angiaga mbeca ri ndahotaga ona maundu macio morire na ni mangona mbeca ri niko iga stimulant kana ka impetus ona atumia makiuga mwanaume ni wallet so ugakora ati muthuri hindi ria taina mbeca ri ona ni arahuthio kana ndaroerwo ta mundu wina bata ko riu ugakora maundu macio nginya makihiko ni mararema asante sana riu ni turike thiini wa ndereti na nigetha twambe tutauko iyo twahutia ici iria haja twaheo ni ara tukiuma nao na nimeka wega na ni twacokia ngatho ni toni maririria athuri angenge na athuri ainge njigua matieragia ndikio kana gugicenjetie we ni ungitwira wita mutarani athuri matieragia tiganire gugu andu ni maroka kwari uhoro wa mental illnesses ona tari depression iri maundu maingi megi ugima wa meciria athuri matiwaragiriria ni maremagwo kaingi muno ni undu wa maundu maria magigikuyu ketwari uhoro wa gikuyu to nikio turakiaria gikuyu ri tuonetio ati boy child kana mwana wa kahi hindi ciothe gukorwo strong hau gathi ugakora ati mwana kio cio ri kana kahi kauri kana mundurume ucio ona agikona mathina ri ndaragia koguo na ngithi ugo age ni wa kwiyuma ati boy child ni kukaa ngumu iyo ni phrase twaga ni gukorwo tugitigana nayo kana tukimi avoid nigetha riri mundurume uyu ri ta mwana wa kairitu ri akahota guikara handu agia challenges ni akuhota kwaria athikiririo ategukondemwa kiragwo mundurume ndaitaga maithori mundurume ndariraga ndwagwo ni gwika atia ati ndariraga mbere ya andu ni ndangikirira mbere ya andu no let boy child aitikirio ku express uri araigwa na kugugu maundu maria mari matene tutigana namo this a new generation wakoni kahe wakoni boy child akwena thino ka kwirogwo na nita maithori ndukamuribiuka ate maithori mao makona ku thiini ati mundurume arira maikurukaga na kugugu that is not true ko ne kuhingiriria we are encouraging kana ni turamahimiza mundu akorwo na kaundu mundurume ndagakire arie but arie na ataramu tondu riu angiciana andu aria angiri ni gutwika more traumatized tondu wakiona gutiri kwi andu matoy kuiga thiri so koguo riu ugathi wakwa nyuma na gathina ndoka ni ndakwira nawe ni wakamemerekia koguo ndaigua ri uhoro cio wanjokerera ri it will even affect me more kana ni gukorwo na thina muingi gukira uria nyuma naguo tondu andu riu ni marakaria niguo ndirona andu magicenjia otoguo wauga ni njiriga gukena haha nja
ithuĩ haha Lavington tukoragwo rĩ tung'ethanĩire na FIDA maũndũ makĩgemainie na ciana atumia rĩrĩa kwĩna ndigano nĩwona arĩa makĩingagĩrĩra na last week ona ti kũraihu tũgĩcemania na mũthuri warĩ ho handũ twakĩnyuire cai na mũthuri ũcio nĩ ahotire kwĩyaria nĩ okĩte kũu kwa FIDA na ugaga aroka nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthreatenwo na kahiũ nĩ mũtumia wake tene maũndũ ta maũndũ ũngĩiguire tondũ rĩngĩ mũthuri ũcio ũngĩugire weka yũrĩ kĩrimũ kĩa nakũ weka yũrĩ mũndũrũme wa nakũ no rũngĩona aianga maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie andũ nĩ mareyumĩria athuri nĩ mareyumĩria wakorwo mũciĩ nĩ warema ũgathiĩ ukauga mũciĩ nĩ warema na gũikaire na akeherera ategũtinda rĩu akĩũrio ciũria nyingĩ akarekwo ikare ũguo ukamahe their space because they are also human beings. Asante. Na nĩkĩ kĩratũma twarĩrĩrie ũhoro ũyũ ihinda ta rĩrĩ mental issues nĩ ciarĩrĩirio na njĩra nene mental issues nĩ cikoretwo ciĩ so rampant to begin with nyambe njuge atĩrĩrĩ September is a suicide awareness month koguo rĩ ona kuma statistics ya kuma this whole year nĩ gũkoretwo na ciana nginya ciana nyingĩ teenagers actually aingĩ mũno mareũraga nĩ ũndũ wa depression na maũndũ matiganĩte ũguo ũgakorwo nĩ nyingĩ na issues icio nĩ cikoretwo ciĩ nyingĩ mũno na nĩ icũngĩrĩirio nĩ maũndũ maingĩ nĩkĩo ũrona rĩu rĩ issue ĩno it is becoming a concern kila mahali mũndũ nĩ ararigwo karĩa atĩa kũrathiĩ tondũ rĩu wakĩgwa nginya mwana wa mĩaka 10 rĩ mwana wa mĩaka 8 rĩ nĩ aruta muoyo kana akorirwo anyuĩte ndawa either honokio kana age succeed kwĩũraga maũndũ macio mekuo Okay, asante. Na rĩrĩa turauga depression no wega gũtaũkwo nĩgetha twambe tumenye ndũĩ njiguaga mũndũ no amenye nayo na rĩngĩ meciria matirĩ nayo reke twambe turore na nĩgetha tũmĩingĩre rĩu na kinyi tumenye tukiuga depression kiugo kĩu rĩ nĩkĩ tũrarĩrĩria tukiaria ũhoro wa depression rĩ depression ingĩaria no hũthũ ũrĩa mwĩroreri ekũnyita njuge depression rĩ is a mood disorder mood tũngĩmĩtata na Gĩkũyũ mood disorder rĩ nĩ mood mũndũ no ũtarĩ na depression rĩ he range ya mood ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩran warakara rĩ ndũkarakare mũno wakena rĩ ndũgakenũkĩre mũno that range nĩ maintainagwo mũndũ ũtarĩ na kĩ mũndũ ũtarĩ na depression no ũngĩkora mũndũ wĩna depression rĩ ũthiĩ ũgakora mood ndarahota gũ contain that range nĩ iragwa mũno koguo ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ wako ni gukorwo hopeless ndari na mwihoko ni ora mwihoko wako ni mirire ni arema kana ni aria fiu wako ni ni toro toni ora fiu kana ringi agakoma ugakora mundu uyu ri andu agukoma the usual 6 to 8 hours mundu ucio akoma the mwiri rucio na no okire ginya thaa 7 ndai kindu anyuite egukoma muno no okire age energy ndari na hinya wa kuruta wira ucoke thio korete to maundu turia turamukenagia ri wako ni guka guku kwaria na mwiroreri guthondeka rato uguo to maundu turamukenia ndarahota riu ni eikaria ni etenga etagwo social withdrawal aratorera nayo ri kana mbogi yaku ri ni wa matenga riu ni wajia ko embrace a new lifestyle ya guikaraga we wiki gwithikira kwiyuria ciuria nyingi ni wajia gwete na in this case turaririria a man yes the signs of depression across board is hanaine no gakwa riu ri hari causes hari causes ri men tofauti na maybe ladies ni tuguka hari causes koguo haha mundu a withdraw kuma kuri mbogi ni horu tuonaga thuri ringi makiuga mathi kure irabu-ini morera irabu ni moragira alcoholism ri ni cungagiririo ni gukorwo wina depression tondu riu ri ni waga murata ko ni uri tha kaundu kange ga gwi console tondu maundu ni moka ni maingira ni ndaremwo ni kuhandwa ko ni family ni ndaremwo ni gukorwo productive ni ndaremwo ni wira no nginya ari tha kaundu karia arikaga na riu uria mathia ukona ni ngira njohi-ini kana ngira gikundi kingi kiuru a cult group arageria gwi console time iria ngi arahuthagira gwika maundu mangiri akami direct kwi maundu moru how comes ni funny mundu ekaga maundu matari moru niki kingituma guciririo na gwi cult kana kirafu no age kuguciririo kuri chama kana kanitha hathiaga atia hau men dimenya niki gituma mathie to that direction no women ni uthia ugakora atiriri they've gone to church na matwika too over religious so kwa mundu it's not good toriu athiaga ona no athie kanitha every day
aturagia hoyaga kuga komagathie kaga every other day. It is good joga kanitha guthie na kuhoya ni uru, but when it becomes too much is a cause for concern. Andu ni uragia asha it is becoming too much, especially tari mwito atari mwito go feel ka gap fulani guthie ko feel ka gap fulani arafu gakora ringiri ona ndurari mundu wa kanitha muno no kiundu ni gioka andu mataramenya ni na kunoingira kanitha wagituka tuma. Nego asante sana tuthite wega icio ni characteristics mani maundu maria mundu angirora amenye ngania na ngania ni depressed na ngania na ngania gacira karierekeire mundu no amenye mundu ni amenyaga ni raithi kumenya tondu rimwe ni ugukora mundu areka maundu weird tama yo ratutariria na amwiro kona mini ko sawa tu andu ingiri rimwe ni maremagwo ni kumenya no he andu agiko hihi ni uthomete kana wanerwo how depression presents andu ingi ni mahota nikuo but nitwira mundu atiri it is good to go to a hospital, the one specialist akwire nima this is depression, we have confirmed. Tori ni uthia ugakora ati andu othe mundu agiaga stress kanini au kakamwira ati ni ona ndirari na depression. That is not depression. Tori ule ugikiaga energy muthenya umwe utinde toro nduraigwa gwika undu ndungioka twire that is depression. Signs is your depression you have to prolong for at least 2 weeks. Okay. Yes, so okoni uraga toro ri we have tried to nini gogoteithia wone toro ni rarema kana wakoni ura ni kuria mirire it has not improved na ni acenjia very sudden na ni prolong for 2 weeks with a known cause. Na njuri atiriri andu ni maconokaga gukorwo riu ni depressed na ndiraconoka ni condition iyo gitumi gia kuga uguo ni hari o murate giuga magiko quite unfortunate makirus kana kao makimiscarriage kana no ukona uria ara seek help aratua arasikira murato ungi riu ndirenda ku come out ati ni nie njuge ni ndiragerera githina giki ngetua ni murata akwa aragerera ngirigwo kogwa andu ni ta makoma maria cienda githina kiu kana guthia andu mekaga atiriri general ona ti depression peke mental illnesses ciothe ni cikoragwo na stigma nene muno ungithie wire andu atiriri ni ngoragwo na issue ya for example bipolar ni ngoragwo na thina witagwo schizophrenia ngoragwo kana gwituri kwanagia mundu wina thina wa meciria na maundu ta maugugu uthio gakora ati andu ni undu wa kuhuthagira ritwa riria ni muguruki the name itself is stigmatizing. No, right now we are really trying to kuheria stigma andu moke metikire ati mental illnesses, depression na mirimu wengi othe ni murimu tori ungi and people can speak about it utegutinda gwika atia ukionwa tari murimu muru na riu ri tuka discourage andu nginya gwitaga andu aguruki you know tori wigwa ati myself ona ni njirito uthondekaga aguruki you know uthondekaga aguruki he doesn't even touch ndagitari wa aguruki kana motugana mundu kerote aya acia ndwaku tondu image ira tuonetio ya agurukire ni mundu wina giko mundu rakuania indo mundu rekate ukariganirwa atiriri ginya ithwe twi smart we could also be suffering from mental illnesses tutoi kogwo riu ri ni turageria andu matige kuona ati thina wa meciria no uria muru uria mui wa gukuania takataka thina wa meciria no ko uri ginya ithwe twi haha uguo na until okorwo maybe na relative or a close friend wali productive maundu magithuka ukona how it can affect them andu gimatihota kuona how bad it can become. No ri wahota kuona ati ni murimu muru na ni uratuma mundu akorwo atari productive no hota ku appreciate and then you move towards guteithia mundu ucio. Na niki wongererekete uguo ni tuguka nigetha turore ru in men and boys kinya ringi kana kanini ringi no gakona yo ndiu niwe gutwira igwa niwe ndagitari wao aria mena thina wa meciria ti aguruki na andu meherie kiugo kiu ni tondu ni tura create stigma muno no gakora ti wega na ni ndirarigwo niki gitumite mental issues yongerereke muno ya guthoma maundu funny maundu weird gatheti-ini mekitwo ni andu amwe mehumbite wega ukarigwo ndironaga muthuri ungi uratrendaga kana ndirenda kurirate njuge ati niwe akiri na mental issues no ni aretwo gathanwa muthuri uyu agatugathanwa gathie kiguthaga andu magakua no ora giko kiu ni weird very weird ndirona mundu angiukira tu tariu njoe gikombe kiguthaga cameraman uguo nyumite no ni maundu maragikika niki ni mathina mariku niki kuongererekete mathina ta mayo kuongererekete tondu number 1 issue ya employment ni contributed muno uhoro wigi mental illnesses tondu number 1
kuma covid no nyejire kuma covid umwe tondu hau niho andu mekota ku relate wega maisha ni macenjirie muno wako ni mundu ana biashara wako ni mundu wekagira maundu make wako ni kambuni cia hotete kwandika andu aingi ni ciekire retrenchment makinyihia arutia wira na magicoka wako ni biashara ikigwa koguo riu wako ni loans andu ni mana maroni maingi muno koguo riu gucoka ku build ringi na mafegi gukono magu trust ringi makuhe mbeca gukarima koguo andu adjusting kuma uria mahanaga hindio tunao ni rarehe thina koguo riu arafu riu gutinda gisukumwo ni mafegi kuriha loans na maundu tamaguthia building a lot of pressure ni marehe pressure nyingi muno kuri andu makarimo gukome productive the other issue is about unemployment sana sana kwe youth youth ni undu wakwagaga mawira ri urathi ugakora atiriri mundu ngeka kaundu ni na degree yake kana ena masters yake na ni ageretie ginya mawira maria matari make ringe matiraingirana ugakora riu mundu uyu ni akinya hindi aka give up the urge ya gukora when urenda gwithondeka na ni urenda ginya una go support aciari aku depending na kuria umite the pressure becomes too much to ringe aciari aku maruga ni twaguthomithirie tura expect nawe tuone nona riu ni undu wa that challenge ugakoraga mwanake ucio ri kana muritu ucio ri amongst the youth they are giving up the other thing ira contribute gukorwa ati mental illnesses ni ciingira childhood traumas ri iona kana ringi kanini kana kwa maundu kana rape kana rejection sana sti present aka hidio wa reject you don't even feel it no walk to the child to adulthood ni gucoka kuona ati watuka mundu mugima haya handu hanali ni hatiathia wega mundu na tuikana nake ri tata tuikana nake kana my mother ri kana my sister ri he kaundu magic kagade munini na kaundu kau gatiego ni guko no ni realize then because I was small I mean I was young kogo riu daisiri uka develop even hatred or some bad attitude towards andu acio nega impact so much relationship yanyu na andu anyu neguo koguo riu ugakoraga ati andu aya yoko ni mundu ebita na kwao ndageinuka wako ni guteithia andu ona ni avawite I have money but I cannot do digeteithia so and so ni undu uria ajikire mama witu ni anyitie kia hinya ndi munini na tondu thaisi ni arabatara dingimuteithia ni undu wa giko kiria ekire atia ajikire when I was young na ndiahotire hindi ku defend koguo gakora yes trauma is presents in adulthood na ni sokaga gapoka andu muno ne kama thumbura in adulthood wako riu maundu ta magugo ni maracungiriria muno andu gukorwo makigia depression kana makigia maundu mathina ma meciri thank you muno na nturi gwita nigetha twaririe horo wa trauma na wingi muno tondu ingi muno ni traumatized no kona ngiona matiumaga ka environment kau ni akirwo kiundu na aturago hau gatura ikau acokago hali acoka ukona ni yo hanitie ndangithonga na mbere no ndirona tari very deep eno nturi kairite it's very broad it's a very broad topic asante sana tucoke depression na ni njirire wajira ni characteristic ni hanaine no causes ni hori gukuri no tiganu wa a man and a woman tani tukeru hau tuone utiganu weha utiganu werere depression in women kenyeje na cia women tondu gucia nicio ite kuhutia muno atumia kaigiri ni magiaga depression muno even kuliko I mean more than men kana magatuika more affected ni undu wa even natural causes like for example hormones ni contributaga muno kwe issue ya depression in women mood changes iria wonaga ri kwe andu cikoragwo cie sira stand out chamejore kibogo ni sira masukuma muno ni sira umeria muno na cigakora ni sira ma affect tondu ugathi ugakora ati mostly atumia ri either expectant kana na menstrual period ugathi ugakora in very bad mood sometimes kwe andu ginya maruaga you can even you are depressed I mean you are depressed but your mood is too high I mean ime run out of the norm you are not able to control it durahota kiafio kwaja nderagwo ni muratonge wakwa andikaga message for no reason muthuri akauma no hindi yo ona muthuri atigirio na go take serious maundu mari andikagirwo riu hindi yo she write paragraphs and paragraphs maundu mekirwo tene no aturagwo hau andikaga augaga riu arathi mugu akagwa
ni akinyiriro akaetoka and when that period imeisha mutumia ucio kwa mwega muno kogwo riu ri that is hormonal icio ni hormones siraruga ni citumaga wone riu atumia makigia maundu ta mariku fluctuating moods in women depression ya postpartum kana thutha wa kugia mwana atumia ni makoragwo at risk ya kugia the postpartum depression kana postpartum blues ugathi ugakora region pregnant ri hindio ni undu wa mood changes uguo ndauga ri tijega okagia mwana ri majagia go present na gutigira nginya mwana ucio have witnessed it ni agia mwana no arauga ni tolee ikitu hapa you know darahota kumenya that this is a child that needs to be loved jaga ni guko ngebon na mwana uyu very proudly no dirahota gwika atia dirahota kumu embrace kana kumwitikira iwe ni no moyo werehagwo ni ndu tono tugikiaririo horo ringi ndigugikona maundu maingi muno predisposing factors tawo geko wanagia ringi kana kwanyu ni kuri history yo ni ukoragwo at risk ya gukanagia postpartum depression amongst other causes riu ri ugathi ugakora mundu uyu ri darahota gwitikira darahota gwitikira mwana darahota gucope with the new change of from girlship to parenthood ni araremo nginya ni gukoma ni araremo ni kuongithia ni araremo nginya ona kumenya andu aria mokire kumucerera ni araremo ni gukoma araikaraikarite thi with a lot of anxiety fear riu mundu ucio agakorwo even it becomes an emergency case so no mu admitire na mu separate na mwana tondu riu amwe moyaga magate mwana can even pick the child na iki out of the ward you need to be on the lookout nigetha umuteithie depression kaire jiru atia depression ni juru na mundu wothe wina nginya mutumia wina kana kani that's an emergency postpartum depression wageo ni to look na no present agia mwana immediately na no present even after 2 weeks months and even up to 1 year I think how niho ikoragwo more rampant thank you muno turathiri kurora twahutia cia atumia na nigetha tuone utigani weha gatagati ga atumia na athuri to muno turahutia thuri number 1 ya cause in men ni it is not hormonal ni gukorwo sitagwo cultural causes ama cultural I mean uria every culture igitwo ya gukorwo ni irekira pressure muno kwi boy child no ye odeke hana ta atumia kogwo wako the son is not I mean the boy is not productive as expected agekirwa a lot of pressure kogwo gugete horo wa kurira boy child agireko I express emotions expect to behave tagakaikanini na dakahitie wako mudrume aikaragwo mudrume aragia na bass tiga kumwira araria na soprano tiwe mwanaume ni kuongea na sauti a lot of pressure imewekwa kwa boy child unlike kwe mwiritu kana kwe a female the other thing ni gukorwo ugo gugete mawira dasoka dario horo wigi suicide issues mutumia angeka mutumia ageuraga ni uthia ugakora atiriri family ri ni ajia ni ra reason ikaga atiri ni mathina mari areheirwo ni muthuri no muthuri ri oragio watigaki na ari kana ari ko ni urakigite kana utiga muci uyu no ugie kahi iyo ugie kahi utiga mutumia no mutumia karoro ekiriwo muno na productivity the society ikamurora na a lot of pressure niramwikirira pressure nyingi muno itari kwi women haya thank you muno waturehe wega muno mutumia tuona utiganu ni atuwe ni atwaragwo muno ni hormones mwena wa depression na kemuthuri expectations ya muingi cia society asante runtu anyito tiganu tuke riu hari gwetha kihonia kia andu aya ni tondu kwina mathina maingi muno andu ni depressed na hari mundu wako wanjuria kana mundu no amenye ni depressed na no wega tugitucokeria ngatho muno kumenya na atarani aria muratwirorera ta Monica asante sana mundu kumenya ni depressed jukire uguo tunjuge depressed no atwira horo wa 2 weeks ni damora 2 weeks wait ni hari kona atiriri science icio da kroda gwetari ni sira prolong ni sikara more duration na at least you have to have like 4 of what I mean either loss of sleep kwaga toro kana gukoma muno kwaga kuria kana kuria muno hau andu ni mariganagiro makauka no kuremwo ni kuria no even when you see change of eating pattern wajia kuria
unusually more. It's also a concern. Na andu ni tofauti. Ni no ndie muno kana akoriaga muno ri ona normal circumstances gutiri undu wa cenjia it's okay. No angikowe we urari agathani gaka ni gakaigana ri ni sawa. Okay. No ungikowe ru ni wa cenjia urari atutatu it's a cause for concern. Na riu wako gutwika helpless, gukorwo unproductive, kuremo guthie wira, social withdrawal, kwehera kuri arata, kuingira into alcoholism na mitugo yo gugite. You have to have like 3 or 4 he maundu mau consistent for like 2 weeks. Okay. Yes. Na twena kiuria haha. Yes. How comes ni urakora ciana cigika to maundu twa magi wakora kana kanini fio tari hari kana keri gakuraga na kanini fio ka primary. Yes. Ukarigwo kai miaka nayo kana giatia twarora depression. Miaka ni a factor to consider. No, depression can strike at any age. No to discourage ciari muno sana sana. Tari ukagura igwa gakiuraga kana karia kangiri to discourage ciari muno o control ke ciana cirona TV ne to thio gakora atiriri ciana ni irarekwo cione movies ingi njuru kana content itari njega. Kogwo koni aronio uria kahiu kanyitagwo ri mucingo nginyitwo ri na maundu ta magugu kana kauri wako ni mundu kararelate nake urathaka muthako ucio ni gekwenda kugeria in the long run wakora ni aringa mundu na icembe ni ekatia na ringi ona gekugeragia kone kana ni guguthi uria konire movie ni gako ni ka damage. Okay. Yes. Thank you muno tondu nguroraga ngarigwo ha boys and men miaka itiganite. Yes. Kana kiria ni the same courses ni the same na ni watu hutiria courses kogwo ndakiona aria matakire na mawira haha muno turari horo wa mbeu njithe na ugaria kinya mena ma degree ukona riu kuri courses ni ndathie kidifaga consequences maumirira ma depression in men ingikorwo ndunona mundu ni depressed kana angikorwo we ni wa realize you win a signs tondu ndungihota kwi diagnose uge fiu iyo ni depression ide nayo ri no nginya uthie thibitari akwire ni twa confirm ino ti stress, ino ni depression, ino ti trauma, ino ni depression. Ni mahota gukwira giki nikio utangithie wirwo ino ni depression wi nayo ri ndungihota kumenya, ndungihota kwi diagnose wi wika umenye ati niyo no ithimi ni kuri ithimi cia kurora. No, what is done itago mental assessment. Okay. Na ni kuri tool ya depression iria uragio ciuria ugatik ukorio ukoretwo gikoma atia, how many hours do you sleep, how is your sleeping pattern, how do you eat, kana uriaga atia, ni urutaga wira ukiraga thaa cigana igaguscore haria thi. Between this point and this, I mean average ya kiria wanyita ri ukerwo whether you have depression, mild depression, moderate kana yes extreme, I mean severe depression. Haya na aya riu severe ni ugutwira nigetha tumenye foundation tondu wi nayo uria mukite gukorwo tukunyitithania foundation yaku no ria koretwo kirehe kihonia tondu twamba twamenya mundu ina depression hana atia na twamenya ringi tukimenye maundu twambe turore mundu ina depression maundu maria angika maria possible angika nigetha riu tucoke turehe kihonia. One of the extreme angika ni ati no eurage suicide. Okay. Ngeje ni gwarite uhoro wa suicide prevention month ni mweri wa September. Na andu ni merutaga muoyo na arimwo ni kwiruta muoyo akaruta ari angi muoyo kana akeuraganiria na that is one of the consequences cia depression. Iyo ngedi unproductivity tondu riu no akigwa arimwo ni kuruta wira ni akoma aingi ugakwa ni mafutirwo matingihota gwika tondu riu ona even companies makuhe warning ugathio kama twarira marua you know ni ndiraonirwo ndina murimu. Yes. They may not wait for a whole year. Tondu riu wakeja course of treatment there should be response nigetha tucoke tugucokie wira-ini. Ugithio kora mundu ni ahote ni aremwo fiu ni gucoka wira-ini riu ni aruzi wira ugacoka ugakora ati andu ni mathie kindu gitagwo psychosis. Psychosis riu iyo ni depression iri egakiririria ugakora riu we ni waremwo gwika atia kumenya you are detached from the reality. Ni waremwo ni kumenya ma na iria tarima tori mundu ena psychosis iri uthio wako ena icio hallucinations araigwa mathauti akaja kuona indo hatari ageka atia yes mundu no tweke hallucinations no age hallucinations kuma depression yes hatari kinya involved dawa cia kulevya. Yes, you can get if
depression is left untreated kana depression ĩngĩaga gũthondekwo ni progress agatuĩka psychosis. Yes. Nikuga ni serious ũguo. It's very serious. Tondũ mũndũ ta ũcio rĩ nĩwe ũcio rĩu ũthia ũgakora atĩrĩrĩ harĩ the bad examples iria andũ maheanaga cia ũrĩa mũgũrũkire wanakuwa hiyo sasa. Agatuĩka okorwo rĩu ũgakora maũndũ ma hygiene nginya hygiene arĩmwo nĩ gwĩthamba. Wakorwo nĩ gwĩtunza tũmaũndũ citagwo activities of daily living. Wakorwo nĩ maũndũ ta ma mĩrĩre gwĩthamba nĩ arĩmwo nĩ neglect. Ona ndaigua kĩeha tondũ wa rĩrĩ koguo nĩ tũ misunderstandaga andũ ukona rĩu mũndũ wĩ kũrĩa arorũra kũrĩa icagi-inĩ ukona mũndũ arorũra rĩngĩ nĩ agĩire gĩko no rĩu maita marĩa maingĩ tuonaga interpretaga na gũkorwo nĩ ingĩrire ndawa-inĩ cia kũrevia kumbe no ĩkorwo nĩ depression. Iyo nĩ one cause. I mean kũhũthĩra ndawa cia kũrevia na njohi rĩ ni one cause ya psychosis. But depression is also another cause. Yeah, psychosis. Koguo rĩu igwa andũ makiuga nĩ agĩire depression. I mean ni ahũthĩrire ndawa cia kũrevia ni fangi by the way na andũ maugaga fangi to be specific. Ni fangi. Not always. Cases icio citikoragwo ciũguo. Ona angĩ nĩ gũciarwo rĩngĩ no ko waciarirwo kwanyu nĩ kũrĩ history ya kĩũndũ kĩu ũguo no society ndĩoyaga atĩ nĩ gwĩkora wekorire na thĩna ũcio. Moyaga ni fangi ndiramonia na thigara. You know that is not only the cause. No ko yanjĩtie kuma depression akĩaga understand akĩaga gũtekerwo care ĩgĩkũrĩrĩria gĩtuĩka psychosis. Thank you muno. Nĩtũkĩhoro wĩgiĩ foundation na ũrĩa ũramahe kĩhonia nĩtũtuona nĩ thĩna mũrikĩru mũno na nĩtwahera kũrĩa twanona andũ tũkamona ũguo tuona nĩ thĩna mũkĩrũku na nĩtũbatiĩ ona ithuĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria twĩ society no nĩtũigua we wĩkaga atĩ rĩu ta Angela Muthoni koguo tũhe kĩhonia na nĩgetha mũndũ wĩ hau rĩngĩ nake na mũndũ ta ũyũ amenye ũrĩa angĩkorwo akĩmũteithia. True. Nĩ ndĩ Angela yauga njarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ foundation. Yes. Foundation yakwa itagwo Narhemi Foundation na Narhemi rĩ ĩrũgamĩrĩire Nurturing Healthy Minds. Koguo rĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩkũrĩrĩria I mean tũkĩnacha andũ gũkorwo na meciria mega, good state of mind. Tondũ nginya wĩna stress rĩ you are not healthy. Very true. You are not healthy. Koguo what we do foundation hiyo iranaga in schools, conferences, seminars tondu turiaraizete gap ĩrĩa ĩho andũ matina information. Koguo rĩu tuthiaga tukamũthomithia maũndũ ta maya ũguo ũngĩkana ona maũndũ ta maya rĩ it means nĩ urenda kũgĩa I mean nĩ ũrabatara gũ seek help kana nĩ ũrabatara gũthiĩ gwetha kĩhonia. Wakorwo nĩ ciana tukamera the do's and don'ts including sexual and reproductive health tukamera ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara in the society maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthingatĩra how to deal with even toxic parents, how to live with siblings nigetha mũndũ akĩrĩkia thukuru kana akiumĩra na kũu society ni ndaigua nĩ kũndũ strange ni aramenya mĩikarĩre ũrĩa yagĩrĩirwo and how to even prevent occurrences of mental illnesses aggravated by situations serious na gũkũnja. Koguo rĩu nĩtũmathomithagia kuma harĩa ũguo stage cia thĩ secondary school even primary school tũthondekaga topics icio kana I mean the discussions cigakorwo ci level-inĩ ya ĩrĩa mwana angĩunderstand. Wakorwo ni primary school kĩrĩa ũngĩmathomithia tikio ngĩra mwana wa secondary school na rĩrĩa ũrarĩria andũ agima tiguo ngĩmera maũndũ marĩa mena ciana. Koguo rĩu tũteiraga speech kũringana na audience tugathiĩ rĩu tũkamera wakorwo nĩ mũndũ mũgima how do you deal with issues with spouse, how do you deal with loss of a job, how do you overcome the trauma maũndũ ta mau ũguo. Na as our way of giving back to the society nĩtwoyaga twana particularly from families iria ciina history ya mental illness. Rĩu ũgakora mũndũ wĩna mental illness ti productive. Wakorwo nĩ mamu wao nĩ aretwo kũu itũra-inĩ nĩ mũgũrũkire koguo thio wakwa mwana ũcio ndathomithio nĩ mũndũ. Koguo rĩ we aracafa nĩ ũndũ wa thĩna wa mamu wao. Koguo rĩ tukiuga atĩrĩrĩ handũ ha kuuga atĩ nĩ tũrĩthomithagia andũ mena thĩna rĩ tondũ ũngĩgĩta andũ mena thĩna nĩ mekuma raini. So to be very specific we have taken 11 children right now to early inform form. Not to bathomithagia day school pekee. Tondũ wakena boarding school can be quite overwhelming. Nĩ irabatara mbeca nyingĩ mũno. No day school rĩ to budget around 23,000 per year which is affordable ciana icio 11. Acio cio mauma form 4 tondũ hena acio rĩ a form 4 wakitoka nĩ good place ciana icio by the end of the year. No rĩu tondũ ti ciana ciothe ũngĩhota kuoya rĩ tuoete acio mena mental illness aciari mena mental illness na ti productive kana
muciari wina disability na aciari matingĩteithĩka aya mena depression they are under care mena I mean not just depression but mental illness no ikoti depression rĩngĩ nĩ schizophrenia magikorwo no mahote gwĩka kaũndũ ri ithuĩ no tukagũteithia gũcukuma mwana tondũ ona wagetha mbeca rĩngĩ ona no koni cia dawa tondũ rathi ugakora kiria maũndũ my NHIFs mostly like tisio the sikavaga treatment ya mental illnesses but I hope bunge nĩ kũhetũkia kaũndũ kau mental illnesses ciothe cikoragwo cigĩkavwo nĩ NHIF tondũ it's quite a burden Muligo. Thank you muno. Asante. Ni wagweta horo wigi schizophrenia, hoga ni part of mathina maria maumanaga na depression. Yes. Na hari mundu ngienda guthathaurirwo muno, no ni umihutirie hamwe na psychosis no ugicokere. Okay. Schizophrenia. Schizophrenia. Okay. Schizophrenia. Schizophrenia ni ri othia ugakora let me give the signs iria tahana cia depression detached to reality gwaritie psychosis in general ugakwa mundu uyu ri ndaramenya ndangihota kumenya okorwo ni andu ndaramenya kuri ari itagwo disorientation to time place and person ndamuria uyu no ri ndangihota kumenya ndamuria giki ni kiri ndangihota kuga ndamuria twiku cannot be able to tell to her mundu tocio kona ni detached na reality yes wakoni orientation ungemuria riu haha uguo ri 1+1 to maundu tatu na ringi no koni oi ndangĩririkana na it's not memory the nini has been imekorogeka darikuo thank you muno hari undu muga mwikaga foundation ine yanyu na ni wangenia muno ngikwo ni muranyitira mundu uyu muciari mukumuhura njeki kumuthomithiria mwana no hari kiuria ndiyuragia niki gitumaga andu acio marege dawa ugakora ringi mundu ina schizophrenia yo mundu ina psychosis yo mundu ina mental problem yo duga na ko bipolar aingi matiendete dawa ni kaundu notite na andu aingi wikaga atiriri the first wamo diagnose thaicio mwire ungemwire na schizophrenia ri ndangi understand ungemwire na psychosis ri ndangi understand uthio ugakora ati andu acio na ni ma start kana initial treatment ni mamba ma admit so even treatment is given by injections ginya mundu uyu atuike oriented amenye ni ndiraheo dawa niki agie kindu gitagwo I mean ahote kumenya ndirathondekwo murimu uriku thina wake ni uriku na nguthi atia ni njageri ni nguhona kana ni it's a lifetime ahota kumenya maundu mau ri aka discharge na akaigwo in clinic aliukaga maybe every month and after every 2 weeks wambere ni ambe amenye tu amenye ndi thibitari ndi murwaru na niki turathondeka amenya uguo ri ni egwitikira kunywa dawa no riu agithie akinye handu aigwe ni muhonu ni matiganaga na dawa koguo hau ri ni tuheaga mundu a lot of health education na tukamera family ituike ekonira play role eka make sure atiriri onokorwo Jerry witu ni turona ni mwega ri ni tumenya kana oka clinic ni tumenya kana anyuaga dawa ugakorwo ukarumirira na ona kumurehaga nginya clinic ukamenya ati ndagitari ri auga atia tuguthie na mbere atia tumutigithie dawa ni tukunyihia tuongerere kana ndagitari arauga ati support ya muci ni very very important agea insight ahota kwimenya ri ni eguthia rumirire dawa no agiaga support from home ya kumeka sure ne ranywa dawa ri ni atiganaga nacio akihonire ahona ri now tu goka kumwira symptoms cigacoka thina uria ri naguo ri it comes back it recurs ya soka ri gucoka ningi kumwira anywe dawa ndangitikira you have to come back again na ahonire yes koguo no acoke nikio aingi maturaga macokaga arwara ni agirite ni anjia guthera ni ekate after some time ukona ningi ni acoka na thutha ni kwaga treatment ama lack of follow up no akiona riu psychosis ri you treat it for lifetime koguo no nginya kona dawa every other day thank you hari slogan ni ragwo keep coming back yes ni kio gitumaga iya mukoro nayo asante sana
Kira kirangenia ni uria muri muhari-ini wa mbere gutigirira ni mo introduce maundu ta maya kana bata wa andu kumenya uhoro wigi mental illness kinya haria thi biu toguo mwikaga mathukuru-ini kinya manini ndirona kwina department cia mental health na ngona ni undu mwega nima haya mendekithia maku mangikorwo mariki nigetha tunyihanyihie ndamathi ino mendekithia makwa mangikorwo number 1 oguo ndauga family etikire gu take responsibility mundu wao ri away from mirimu ino ingi uthia ugakora ati ni sukari ni pressure wera murwaru uguo kamwira ni sukari we naguo ni ukumutariria na nyite no mirimu ya meciria ni rafatara mundu oke akwire atiri oke agu support ku make sure kila kindu ni kirathie in order undu wa keri no urge employers andu aria marandikana matiga ku victimize mundu ni undu wa mental illnesses to ni nyonete cases nyingi rigi kairetu kana gya thina tocio gathie gwetha wira kana kamwana agathia kerwo athia kiuga ni ngoragwo na bipolar ukona ndana heo wira for no reason no riu guciria kabuni yo yona atiri matingiandika with their own reasons matingiandika mundu wina bipolar no ni mamu stigmatize na rigi mundu ucio ni muthomu na ni controlled, the bipolar is controlled. Mwage ni mumu support na mumuhe wira just like any other person. Tondu agikoo mundu cio nerahota kuruta wira ni ahota kwiaria na ni mundu productive ndageo ni kuimwo wira. Tukiona ingi makiraga. Andu ingi ni makiraga ni gukorwo ati society ndiri iratu embrace. Ndiri iretikia uyu ni murimu tori uki. Yo yaga ni ta inaitwaje it's like witchcraft. Adege mogani kurogwa yakire kurogwa rogiro ona kinya murimu wa kifafa na ndio ka kifafa ikategori nini kifafa it's epilepsy convulsive disorders ona cio nisi discuss it muno in mental health ni undu ogwo ringi ukora mundu ni agwa aruta mata aina inoguo ethugumira kana ethiera kioroga kwa ni aramena muno na ti wega ona ithu no ithu tu play aga part ya kuhana tatura maikia ja kogwo uga matiga ku victimize matiga ku victimize matiga kumenwo na matiga guikio ja kwi society tuma embrace to guti mundu tangikora no wikore ona ni no ndikore no uria turama treat ri uma treat urio nawe ungenda ukorwo ke treat na ni wahuti horo wigi NHIF ni dahuti horo wigi NHIF tondu dawa cia mental health ama psychiatry they are very expensive uthio wakora tiri he andu dawa imwe ri maybe one tablet rigi murwaru na dawa ithatu na dawa imwe ni yakuma kindu ciringi 70 shillings na rigi ugathi wakora tiri thirikari imwe rigi cia thirikari ona tina dawa icio ko mundu uyu ri ekubidia thieja Nwana riu bade nega ko ituma tor in a day dawa icio ci ithatu ri nwana ni kindu over 200 shillings koguo matirahota ku afford korwo NHIF no ikorwo ni ra cover even government hospitals no cihotage ginya kurehe dawa icio makauta kuona dawa tondu challenge iri ingi urathi ugakora ri family ni ra take responsibility ni renda muno kurehe mundu wa clinic ni renda kumutungata no besha ni cia kumugurira dawa koguo ugakora thina cio no uracoka nima asante na ugatagateka uyu na mental health tugeru twari horo wa mundu wina depression mundu wina depression muthuri uyu twahutiriria ri na tutinora no na atumia tondu na nyingi no cikingiranite no ni ndirenda ateithike na ni ndiona ndaguteithikira mucii muno at institution na ngarigo ni gukorwo na specific institution kana no nginya kweri rehab ora twira mundu atiriri rehab ri uthia rehab ugainete insight kwina rehab nyingi muno ciukite app tondu andu ni mara andu a biashara ni manotete atiriri rehab ni rathondeka mbeca nyingi muno kogathi ugakora atiriri maiga rehab no matigite specialist mokite makarehe mundu urekire ga course ga 2 months na niwe ura manage demo ira mari raps matoire mahanikite koguo urathi ugakora ati ona mundu uria warehwo rehab ona ndaramenya nikio areherwo rehab gwika ndaramenya mundu uria waga ni gutwarwo rehab aga ni gukona insight akamenya atiriri ndarehwo rehab tondu nduraga nyuaga njohi na nijagirirwo ni gucenjia na ndehetwo guku jeji no ngerehe mundu wina withdrawal cia njohi ri mundu ona ndemenya mundu ona no gutuguga kuinaina gwika ati ruwa mureheri haburi nduna muteithia agirirwo ni athondekwo ri andikiwe barua apelekwe rehab there is a sequence ndu turariria mundu tarehota mundu ria thaici ni matuhuhu araigua tondu arigwo
kuri higurwa ria karuteroko ucio niwe turenda atue matua again insight here asha no ginya thondekwo alcoholism ri ono needs a very big topic yagerirwo ni thondekwo mpaka apate insight umuige on some treatment for like a week or thereabout agira amenya hano ni undu wa gitumi giki withdrawals nicio ciratumite hani uguo ndirari murwaru tondu mundu ni kurwara arwaraga biu ni kwaga njohi nima wona gitumi amenya gitumi giake kiria kiratuma atwarwo rehab ni giki riu hindi ono mumutware tondu ugitwara rehab mundu tai na insight rehab ni kura moraga matakimenya niki mumatwarire ku okay thank you muno kogo mundu wa depression ona ke ni afati kumenya amenye ndi guku ni undu wa thina wa meciria na nikina gitumite ngoro nginyite hau haya asante tukirekereria ni gukuhe kanya waririe mundu wi hau summarize topic ino twaria umwariria ria me hau tondu society yo mental issues ciekuo nyingi no wega naguo ni ati Ngai nake ni agituhete kihonia uri umwe wa kihonia koguo kanya gaka ni gaku twake na kunyitanira muno nawe no tuguthi na mbere na kunyitanira asante mwiroreri wa Muthingi TV thank you undu uri ngenda gukwira ni ati mental illness kana mathina ma meciria kana depression kana thina uri ungi winaguo kana wanerwo winaguo wigie meciria ni murimu tori ungi na ndukana igwe thoni ugithie clinic ukiattend clinic kana ugitwarwo thibitari ni undu wa gukona murimu uria winaguo ugithie ukagura dawa andu makona even your prescription uranywa dawa cia depression ndwego ni kumaka tondu maisha maku ni maku kaba tukona we wi mundu murwaru meciria gukira tukona we utariho uregete ku accept care gwaliria ginya families de meri atiriri mundu ucio wanyura na atari productive ungimunyitirira he undu ungimuteithia arugame na maguru make naguo institutions uguo ndauga embrace mukoragwo hindi ciothe murateithia andu aria moka ugiona even your staff ena tumathina twa meciria ugatiga nginya ona koma discuss ugatiga koma gossip we understand thina ni uriku hindi ria gia thina ukamenya how to help no ndukamu dismiss kana ndukamu igate na ndukamu fute as long as mundu ucio ni productive joke juge andu aria othe turanyitanira nao gukunja uhoro wigie mental health ensure you are giving the right information na mutikana noge guthia ugathie kanitha-ini ugathie kuria kungi urathie proudly ona magwita atia makwira ati we wi ndagitari kana wi mundu uri ura deal na andu aguruki and the time yo ni twamieheria uigwa we proud gutwika associated na that department tondu unless tu embrace uhoro wigie mental health na gusukumaga maundu macio tutingehota ku overcome challenges na burden area irareho ni mental illnesses. Okay, thank you muno. Andu mangenda gukuona mangikuona ku andu manginyona Facebook twi Narhemi Foundation Twitter Narhemi Foundation na no gukiheana namba ya wira-ini ni 0794 03 33 11 shokera 0794 03 33 11 hiyo niyo namba ya wira-ini na wahura ni kuginyira ni nguoya tukwaraniria oho ungenda gu support kana ko ungenda gu support twana twina tuo 11 eri ni candidates I call upon you can call me ni go connect na the children niguo thengio muno makiria kuri andu mangenda gu support na dawa kugura dawa ringi ciari kumanyi support mafuku uniform school fees kwanza back to school negurie niguo ino ni wira mwega muno muraruta kimirani hau na nituguthi na mbere gwethana hamwe nawe asante sana mundu gwitwo Angela muthoni twakena na no tugugiethana thank you ciarite wega tha ithatu ikahitukia ndagika 50 na ithathatu cia rucini ndagika 4 tu cihande thaa 4 noguo ni kuga bati gukorwo ngiumagana na nigetha tuko tukihinga gikunjo gia tabarira ya igaguriro ni tugucemania cikihanda thaa 7 ngigutamburukiria gikunjiro gitu kia miaraho thini wa mohoro ma thaa 7 tidai thayo Ngai amurathime ni twambiriria kiumia wega ni tutwarane oro uguo nake Ngai amurathime maundu-ini manyu mothe na ni ngatho ria muranyandikira messages kuria mwena wa Facebook @muthoni wa Mbogo agitaka Samidi Samist kuma kuria Dagoreti Ramos inyuothe Ngai amurathime na mukona kiumia kirathime nitucemanie ni no tabarira igaguriro tugakorwo tugithie na mbere nayo muthenya wa rucio tukingira muthenya wa Tuesday Ngai atukinyaniria tidai wega tucemanie miaraho tago Muthoni wa Mbogo Nyarari. God bless you. Asante.